Good. Tugathina mbere na kumuramura magithiti tuna mheshimiwa Kimani Wamatangi senator wa county ya Kiambu na tugathiti ni Daily Nation na ni haria mheshimiwa ukoretwo ukiuga ha Nairobi Regeneration Committee iria kuratuika ugithie page 6 niwe ifatie gukorwo ikirora uhoro wa Nairobi tondu Nairobi kwena thina wa utongoria. Governor wa Nairobi Mike Sonko ni eheririo ni igoti ginya macira make mathire akirwo ndungithina mbere na ukorwo we wa afici o giciraga abe wehere wabici twabe tucire angekorwo nduri na mehia ndugacoka wira wakorwo ina mehia maungumania watho ni ukaruta wira waguo riu kuratuika ati MCs a Nairobi mari kwacemania na marakihitukia itua riu ria kamiti wathondeketwo ni President Uhuru Kenyatta na members a kamiti o mari hamwe na Minister Najib Balala yowerere wathani kana utongoria wa county ya Nairobi uguo no guthii uguo ne tuga tondu kamiti yari hona ndiguthie rita rĩake rĩgu constitute ni constituted already no magerie kuheana hihi mawaitha ngumeta mawaitha tondu riu no metire mawaitha na njira ya kandu tondu riu watho uria turi naguo kuringana na County Government Act kuringana na maundu maria meho watho-ini wa Public Finance Management Act riu ni hinya muno kamiti no gukorwo ingirite utongori-ini wa mitaratara ya county hatari na watho uramahe hinya wa gutua matua tondu ungerora riu watho uria hiana ongorwo ni wira wa maundu megie matua ma mbeca ni wira wa chief officers CEC na governor riu kindu kiria kirahe Nairobi thina uria urona menaguo ni tondu gutirari deputy governor na ni gukiririkana Sonko ni arakigeretie kwa point deputy governor andu maigana ona riu ni rugano rungi no riu tukiria rwa regeneration committee committee hihi ni gukorwo no mawoni iri heanaga hihi makiga iko undu uria ungi tondu special power ira magikorwo mena ya gutuika ati ni megwika undu no korwo ni gukuo kiwatho ati mundu agi challenge undu ucio no uthii gotine no tuike no wahitukio ri ni undu muritu muno na no ningi ni tuge tondu uria Nairobi ihiana na uria ina bata hari utongoria wa bururi ino uyu na ningi kuringana na maundu maria mothe twakorwo tukiaria na uhoro wa muhaha hena bata hakorwo hena ukimani riu no na maundu macio twakorwo twari uhoro wa giko ki Nairobi ndona MC wa Embakasi uretwo Michael Uganda akiuga ni tondu andu aria monganagia giko matirihitwo ungirora hau kiria ka paragraph ka muceruga garbage is all over the county with the waste collectors complaining they are not being paid so they can't continue collecting the waste. Yet the executive is saying their budget is almost exhausted. Where did the money go? Becha cia Nairobi ciathire kuniguo MC uyu aroria tondu mwana wa executive urauga bia citu ni guthira irathira becha cia Nairobi no uriaga cithiaga ku nikio kiuria kire MC ucio arenda erwo tondu andu ngera marutite wira na county ya Nairobi mishara ti arihe na becha gutire nduicio ni thina ukoretwo wina county nyingi muno na ngwiciria ungiririkana hindi no president aroigaga andu marehwo pending bills marihi thina wa county nyingi ni marehire thina muno makiria na ngwiciria ucio ni undu mwe ithuĩ ta bunge senate toguo ni guikarira thiri twicirie ni mutaratara uri kugucoka kuhuthirwo tukihitukia budget nigetha budget ugakorwo na maundu maria specific mbeca ciathie gwika thina wa county tondu ngirora kile gitumaga wone tharu ngo ni aria mararuta wira wa kurogota garbage mundu raheana services ingi kiria kigiragia wone makirihwo na mbeca iria ciathie ni tondu kwina andu angi mekuria njehirira-ini angikorwo ni ta weka mau na interest thina wa county ino na wathiete uga supply kindu maybe ihinda riria utagukorwo kirihwo no ni guka warie nani na turikanire handu ha kwamba kuriha andu a garbage ri amba undihe tondu nawe ni ukuona kindu maundu mau ni makoma makiriha problem thina wa county no tareke jikie kiugo kimwe hau tondu ni undu wa uhoro ucio twagwetha wa committee thirikari cia county ni ikwenda gukorwo specifically andu maheo wira chief officers CECs na ma directors a department cia county ni magirire gukorwo magitonya giti-ini mundu akemenya wira wake ni uriku tariu Nairobi gutire na bata orono mwa gukorwo gucerererio kamiti ana kuria nja kuruta wira uyu tondu ungitara andu a Nairobi aria mandikitwo marihagwo mushara wage bill ya Nairobi iguru makiria ma bilioni 7.5 andu aria marihagwo mushara wa oro mweri
nikio wonaga andu acio matikoragwo county ikoragwo igistruggle na mbeca tondu mathabu mao ni makirehaga oro kuria thiini wa Senate na ndi moi mathabu mao ungitara andu marariho mushara wa 7.5 billion na makiria hakuhi almost billion inyanya kungituika ati matingihota kuheana services iria nini muno ta kurogota takataka andu acio ni wira uri mundu no akirigwo niki maragika haya turikie na cia Nairobi na kugate speaker Beatrice Zelachi ni oritie kambuni ya mai ya Nairobi eheane water rationing schedules kuri andu a Nairobi tondu andu ni maraga mai na gutiramenyeka niki kirathie na mbere muge kuna kuri koragwo na mai ri kuna kuri agaga mai ri na koria Kenya Urban Roads Authority na yarute wira wa gwikira rami na ku maintain farafara cia county naguo mai tu kiuria kiria tungiongerera hau kama ni rationing ya mai hindi iria andu marakua ni mbura kuingiha Nairobi ni mai mararetionwo imagine ni mai maraga hindi andu maroria megwika atia ni uria mbura yurire naguo Nairobi niguo gutari na mai na koguo riu mau nimo maundu maria makoragwo icio nicio cionereria ati wira ndurarutwo na njira iria yagirire thiini wa county haya tuthi karatathi na bainya na page 4 hena rugano rwandikitwo ni Gakuo wa Mathenge na ni rugano ruragwo ria Gikuyu mugayukanite na Gakuo Mathenge arauga atiriri rugano-ini ruru number 4 page 4 the bitter truth is political unity in Central Zamiraj yani ati gutwagia kiundu gigwikika gigutuma Gikuyu mwaria na mugambo umwe muriagayukanu na mutiraria na mugambo umwe gutoka kiundu wegikike kiundu gigutuma Gikuyu muke riu muge riu muria nyumba tariu hena andu marathondeka ciama ciao hena kiama kiretwo PNU kiu ni gicoku Minister Kiojure na akakora tuike na njira ingi nake arenda kugerera aratongoria andu aronereria andu aracaria njira ya guthondeka kiama kingi giake ni kurathietwo kuria mucie kwa Ruto ni officials matongoretio ni two rival council of elders kiama matiguanaga na Kikuyu Council of Elders na ni marathiete Sugoi riu turero haha atiriri mutongoria Senator Wamatangi gutoka kiundu gigutuma Gikuyu kiarie na mugambo umwe thaa ici muriagayukanu na ni rita ria mbere kuma bururi uyu muthungu athie Gikuyu ona hindi ya muthungu mwari hamwe ni rita ria mbere kuma Ngai ombire mu Gikuyu gukorwo mutari hamwe in fact kama ureke ngwire ni tondu ni ngoretwo ngicuthiriria horo uyu ri ni ndire ndona uria nyonete rita riri uronekana ni tari kiundu giukite gikahuvaniria andu itu na gikatugarura meciria na gigatwehereria ugi uria turaturaga naguo mbere-ini wa gukorwo tukimenya ati tutanyitanite tutangikorwo tukirora maundu na tuvange twi kindu kimwe gutiri hindi tukahotana ona tungika atia in fact ndirarora atongoria aria tuthuritwo na wamwe ukarigwo niki andu aya manyuite kungituika kama uthiku ici ni uhinguragira TV ugakora ati headline ti ya Gikuyu gikirumana na Gikuyu kiria kingi na ti ya mutongoria muthure handu agicinora uria ungi kana makiinganirira Agikuyu atheri in fact angikorwo ni hari undu ugututeithia ingira athurani aria matuthuraga riri ni ihinda riu ria kuhura andu ndurumeni tumenye tugicoka 2022 tiko andu maratinda makinegana guko ati ni 2022 ohota gukorwo araruga ukiuga 2022 ati ni Wamatangi ugathurwo mundu uri ungi ona yo wagegete haya riu ri he rugano rwiho thomire mohoro-ini maitu roha thondeketwo ni rwandikitwo ni mundu witwa wa Nyambura thiini wa rugano ruu ri uria wari speaker wa bunge Francis Ole Kaparo aroria atiriri na githwairi mucemanio urayurite atongoria a Gikuyu nyinyi wa Kikuyu munauliza nini rais wenu wa Kikuyu si mko na rais munauliza nini rais wenu muri mwaigwa aria angi makihura rais wao riu kama ni kiwigwa ndakwira atiriri ni ta miujiza ngiri ni ta kiundu ni ta ndawa andu mahetwo itondu riu warora uroria atiriri tamba wiurie mieri 5 mihituku ri bare ria yari nene muno guku thiini wa ona studio ino yaku yari iriku ni andu Agikuyu wenyewe makiuga ati ni twagite uthii wa na mbere gutire project cirahingurwo kuria thiini wa Central na Mount Kenya region ni turenda mutongoria
na utongoria witu uria tuthurĩtwo twi hamwe ithuothe tucokanĩrĩre nigetha tuhakikishe ati nĩ tureka maundu na tukorwo tugikinyia mugambo wa kurehe maundu mothi wa na mbere agenda yo yathire ku irorire ku mieri ĩrĩ rĩu nĩ kũratuĩka ati ona gutiri mundu ũraria ũhoro wothi wa na mbere ti project turenda ringi ni turenda siasa na turenda siasa iria ndũrũ cia irumi cia bara cia gucinũrana na nĩ ithuĩ enyewe na reke njoe mweke ũcio tondũ na nĩ ngwenda hihi mĩri tũgĩa na mweke harĩa tũrĩrekeria ũhoro kama urĩ tũgĩe na nafasi ya kuga kaũndũ kanini nĩ tũkwaria ici nĩ tũkwaria tondũ ũyũ nĩ ũhoro twagĩrĩirwo nĩ kwaria gĩthĩinĩ na cararũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩgweta maũndũ marĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya tũtekũhitha tondu twaga gwika uguo ri reke ngwire tukerira na twirire ringi na andu maririre kio aya reke tume hau no tukiuma hore ni ngwenda kuga ati Mheshimiwa wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri niwe mutongoria nake wa gikundi kingi kiria kiriga guthie Sugoi kwa Ruto na kuhumba thuri na kumuhumba githii kia muthuri Mũgĩkũyũ na maneo milioni 8 gutuikaga ni ciarĩirwo itiakinyeire athuri aria mathiite kundu riu murahurithanio kuhurithanio andu aya mũgwĩtwo Agĩkũyũ. Page 5 nĩ Mheshimiwa Raila Odinga umuthi ni akwambĩrĩria gutwara BBI kuria kwao ekwanjia na kaunti ya Githii ni gugukorwo na mucemanio munene muno Gusii Stadium andu magitarĩrio BBI nĩ ndũ na nĩ kuga atia moima hau Raila aroiga eguthie bũrũri wothe nĩ meguthie Nyanza yothe, Western, Rift Valley, Coast, Northeastern, Eastern, Nairobi ona kwanyu Central nĩ maroka na madelegate nĩ aharĩrie na nĩ gĩthomo gĩkorwo gĩkinene gĩoka magĩtaragĩria andũ BBI na kĩgĩothe no nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Dr. Boni Khalwale ũmũthĩ akoyaga Rwaruto na aroiga atĩrĩrĩ Boni Khalwale atĩ arora nĩ arona BBI nĩ njama ĩbangĩtwo to scatter Dr. Ruto's presidential bid. Gũscatter nĩ gwĩka atĩa hii? Gũscatter rĩ nĩ kũhuruja atĩ Ruto ndakanatuĩke president nĩkĩo BBI ĩrarehirwo. Ũririkane kama BBI hĩndĩ ĩno yarehwo kũrĩa Bomas of Kenya rũcinĩ rũu gũtirĩ mũndũ waragĩria ũrĩa ũngĩ andũ othe marĩ metereire mũndũ aikarĩire mũthia wa gĩtĩ tondu andu meciragia BBI roka gutangatha yuge ni twathondeka giti kia prime minister wina hinya kana ni tweka atia na maruta maguo guo hindi BBI yathomirwo andu macokire kuma kiugaga ati nyamu ino tugo tureciragia huana tondu hatiri undu oiga na tugo andu maigaga niguo kwerirwo na aria mamakite makenjia kuhura na icoke tukaruo na nyamu ino angikona tondu turatura mihuraga riu ni twametekera ona turigaga ati ni Uhuru ore ndagwithondekera giti no ni tuona ningi ndangithondekera giti gia gutuika ati prime minister wa guthii guthurwo ni president riu maundu mau mothe mayoka mahoererekeire ningi gituika riu nyamu ni yakatia ni yagira reke ngwire kila kiratuthenia na kira githinagia bururi uyu. In fact, ndeyuragia ngiciria atĩrĩrĩ kama reke njokie kiũria na kuga ũguo andũ a Kenya nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩhoka rĩngĩ go trust atongoria a gĩsiasa bũrũri no wĩhoke rĩngĩ atongoria arĩa mathurĩtwo gũtongoria gĩsiasa makorwo atĩ nĩ mwĩhoko wa bũrũri ũgũkinyũkia gũthiĩ na mbere kĩu nĩ kiũria kĩmwe andũ magwo nĩ makĩũria mũno tondũ arĩrĩ ũngĩrora ũndũ wothe ũgĩkorwo ũkĩrehwo kana nĩ wakwarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ utonyagĩrĩrwo wanyitwo nĩ andũ a siasa horo ũcio nĩ wathũka na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrĩcoka gwĩka atĩa nyamũ ĩno ya BBI oro maũndũ marĩa mothe ngenda kuga tondũ nĩ yathomirwo harĩa na andũ othe makĩmĩthikĩrĩria rĩ kĩrĩa mũndũ ũguo nĩ gwĩka nĩ kũmĩ criticize uge nyamũ ĩno undu uyu uraiga haha uri mwega no ri ungi ti mwega uyu ni ucenji uthio aikoni uhoro wigi corruption aikoni uhoro wigi andu gukorwo mena ire cietagwo national ethos gukorwo mena mitugo na kwenda bururi wao angikorwo ni maundu maria megi ino andu gukorwo manyitanite gutiri bara thutha wa ithurano na maundu mago maria magwetagwo tondu ona thini wa bunge mau ni maundu maria twaragiriria oro muthenya hatiri handu oro hamwe ina sentence oro nemwe ya Uhuru kana sentence ya Ruto icio ciongagĩrĩrwo nĩ andũ a siasa haya no Khalwale nĩ arauga atĩrĩrĩ BBI 1 ĩrarĩ njega BBI 2 yoka nĩkĩ nĩ kĩũria aroria tondũ ĩrĩa ya mbere nĩ njega rĩu ningĩ kũrathio kwĩ mũingĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa meciria makwa manjĩraga atĩrĩrĩ kama ngĩririkana hĩndĩ ya mĩario ya BBI mũthenya ũrĩa yathomirwo kũrĩa page ya mũico ya BBI report yugaga atĩrĩrĩ report ĩno nĩ twamĩnengerana recommendation ũngĩhingũra report ũrĩa kana wĩna hau ona hĩndĩ ũrĩa ĩgĩa mweke no mĩrore page ya mũico yugaga atĩrĩrĩ report ĩno nĩ twamĩnengerana ĩnengerwo rĩu andũ arĩa mangĩhota rĩu kũmĩthondeka na kũmĩthutukania na kũmĩbanga wega
nigetha ikorwo enyamwe ingihota kuhuthirika ni andu uguo niguo page yo yugaga ya muthia koguo angikorwo ni stage ire athiaga ri ni ingirwa na BBI ingiuka yuge riu maundu maria matagirire yanjie kuingirira maundu megie siasa na kugati ni turenda na tutirenda uri ungi na irehe maundu maria turamenya ati ni makugayukania bururi hindi tukumihura muno no as long as iraria maundu maria riu tuonire kuria Bomas of Kenya I don't think hena undu hugutuma tukorwo tukimihura ni jone tukwari horo wa ithurano cia Jubilee ni ndirona haha governor wa Meru Kirito Murungi akiuga ni agucaria giturwa kinene muno kiamene kia Jubilee hindi ithurano iria ciratanywo mweri wa gatatu Kionjore akiuga ni hinda ria andu akuma Meru na gukorwo na iturwa nene na arauga ni ara support BBI undu mwe na referendum na Kimwangi wa Kionjore arauga mwaga gwibanga ni mugubangwo musipojipanga nyumba mutapangwa Kiraito arauga ithurano cia Jubilee ciuke ni akaruga magiti kinene ni tuthie na mbere turugame karatathi namba 26 ithurano cia Jubilee kamaule wene tordo gukorwo turi guku ni tugucimurika muno na tucirumirire undu ria wagire ni gukorwo kimakia andu a Jubilee tha ici ni kuringana na mood iria ikuo ri na hari atongoria Jubilee na uria rona maundu magikwo ri ithurano icio ni iguka citige kiama kinyitanite na kina hinya gukira uria kihiana tha ici kana ithurano ciguka cigayukanie kiama na ciurage kiama to a larger extent maybe gwiciria kiu ni kiuria kimwe toguo ni gwiciria muno tondu uria maundu marathi na rumiario ri rona ina andu na mitugo especially atongoria siasa ri ni raithi muno wone magithie kiama kiu gituike ni giathuka kana aria mekwehera na gwiciria ni ukigwetire Kionjuri na enda kuhingura kiama giake tondu niguo kuragituikaga report ndiaritie na Kionjuri akanjira kana ni kuhingura no emu siasa tondu ona hingura mbere-ini no hingure riu maybe kugikia na ithurano cia Jubilee gutuike kwa andu magwa ri oria wonire hindi ya githurano giki main andu aria maguire hindi ya nominations gitio magicokera gwetwo independent ahuria siasa niguo mahiana wathi haria wagwa no nginya giocererie haria hangi uri thiombe page 26 tukirikia na gatheti ino ya Daily Nation ya tutora kuria Murang'a kuria governor wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria marari na mucemanio na Peter Muga niwe wari chairman wa bengi ya Equity kana niwe mwene Equity ni wa mwambiririe eri ni makoretwo matekuiguana guchanio ditimurano kwaja muno horo wigie mai kuria Murang'a no ri kuri muthenya wa ira governor wa Iria na Peter Muga ni maracemanirie ngatheti ireta Muga billionaire and Equity Bank founder na haria maracemanitie ni guku Nairobi twathie ho turerirwo tuinuke maraugire matikwenda andikia mohoro turerirwo Kamau kuingira guku na kamera Kamau guku tutikwenda muingire marachira mari eri governor wa Iria na Peter Muga marachira maraiguana riu ni maraugire matigocoka kurwa ringi no tirio ria mbere andu ayere kuiguana kwedi mahitanitie na mahitania mubunge wa Gatundu South Moses Kuria utuika niwe wari broker ya maiguane na magicamania na makiguana na bicere ha ni makinyua kanyamu ga ukiguana thutha ucio bara ikiambiriria wa Iria akiuga Mugara uthira mbeca ciake kumuhura Muga ona ni urarugamia andu Murang'a ni ura sponsor ma MC mahagure Mwangi wa Iria ndeto ikiario wa Iria nake agithia akigutha kambuni cia mai na akiuga mbeca itigacoka kurihagwo kwitukira bengi ya Equity maundu maingi uguo mutitikano wa ndeto cikoretwo Murang'a no ni wega kuigua ati riu Peter Muga na Mwangi wa Iria ni maracemanirie na maroiga ni mekuiguana nigetha makurie Murang'a athuri acio ri especially Muga ni mundu wina history nene muno thiini wa bururi wa Kenya ta mu biashara na ningi mundu ukoretwo rutete wira munene muno kwambiriria na gukinyia bengi ya Equity hari ikinyete mena mundu gwitwo Mwangi na no wega hindi gitukeraga andu aria mageretie especially thiini wa community yitu ni mageretie tondu ungitara impact ya bengi ya Equity hari muturire wa andu ituri iri ona undu wikaga ungikerwa nginya ona nyamu yawe ya wings to fly na maundu maria mangi gwithomithia ciana ona gutuika ati no hari handu ungithie utware ciringi yaku thiini wa area ya Mount Kenya region na mundu gwitwo Mwangi wa Iria ri ndwe ni governor wa rita ria keri hakiri kaundu ekagira andu a Murang'a nigetha thuro rita ria keri ndangirathuriruo ko hakorwo hatire kaundu ekaga undu ria wina bata ni kuga especially hari ni na ne hihi maybe andu aingi nugo maiko makiuga
wiki 3-4 ihitukite ri kaunti ya Murang'a ni kaunti imwe itu thiini wa Mount Kenya region thiku ici ni mahuranite muno na magakorwo me headline ini ni undu wa itumi nyingi itari njega riu koguo hindi tuona mwaki wa iria makirana na mugari mekuiguithania ni mwihoko hanini hari kaunti ya Murang'a ni tondu ni turambite komaka tukarigwo atiriri kai niki gwatuika hari kaunti citu ciothe cia Mount Kenya region Murang'a bara ndiakirwo na Murang'a makoretwo makiri andu athayo na gutuika na uguo mucii wa Ruvia na uguo mucii wa Matibari ti gutuika ati maturite mena bara actually atongoria aria makoretwo makiuma thiini wa kaunti ya Murang'a kana tuge gicigo giothe kia Mount Kenya region hindi ciothe tukoretwo twina atongoria makoragwo monete kathere muno kuma hindi ya Muthee Jomo riu tukirehukira athuria ni manyite kaunti yao na njira iria yagirire ihinda riri ni ingira mugikuyu wothe haria twicirie muno makiria na turore 2022 na njira ya mwanya muno makiria ndagweta 2022 tondu twina miaka 3 tugikinyie hindi ya tukinya handu hau thengio Senator Wamatangi no undu uria ndona wa ngathiti yo yoria ni kana Wairia ni akoithindirwo macira maria me igoti-ini kana Mugo nake ni akweria macira maria mathitanganite igoti-ini nigetha ndugu yo yao iranjiria muthenya wa ira ikinyite thinga wona twacokereria ni tukurora ngathiti ya Business Daily na njira nguhe muno na ni tukurora niki getuma NHIF cenjie mawatho ati woya kandi no nginya wetere meri ya 6 nigetha kandi yo yanjie guguteithia turacokererio riu